Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaa, mĩhang'o ya mbere ya President Uhuru Kenyatta yuma gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2018-2019 thikũ ĩmwe tu thutha wa mbunge kũũhĩtũkia gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩragũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro ya mĩario. Watho-inĩ ũyũ mwerũ, mamwe ma maũndũ marĩa mekuongerereka thogora nĩ hamwe na thogora wa bundles cia thimũ ũrĩa wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kuma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Marĩhi ma gũtũma mbeca na thimũ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Indo iria irugagwo ikĩhũthĩra cukari ta thwiti na keki onacio no cikũgĩa goro. Andĩkwo na andĩkani no marĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mũcara wao kĩrĩa kĩrĩthiaga thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa gwakĩra andũ nyũmba. Maguta ma tawa no mekũgĩa goro thutha wa igoti rĩamo kuongererwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ thogora wa maguta, watho ũyũ mwerũ nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra Commission ya mahinya ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩanĩrĩra thogora mwerũ wa betũrũ, dithũrũ na maguta ma tawa. Gũkũ Nairobi, thogora wa betũrũ nĩ ciringi 116 harĩ o rita, dithũrũ nĩ ciringi 108, namo maguta ma tawa mongererekete nginyagia ciringi 108. No mogarũrũku maya matirĩ marakenia atongoria na Akenya amwe. What Parliament did within all that is that Parliament reduced and removed some of the expenditure of government institutions. We have taken responsibility as elected people, and we would like to ask the country that as soon as things settle down, I believe that this is something that can be reviewed. I must say I will stand tall for the people of Laikipia, because the people of Laikipia said no, and they said they do not want to be taxed. Na sisi kama wabunge wa Kenya tunawaambia wenzetu tuko kotini Jumatatu. We want to tell His Excellency the President and the Deputy President that the solution to managing the economy of this country is not about just increasing taxation. It is important we go back and understand the fundamentals where we have gone wrong in terms of strengthening the economy of this country. Ũgarũrũku-inĩ ũyũ, thirikari ĩtanyĩte kũngania makĩria ma ciringi birioni 100 iria igũthiĩ haraya kũihũria bajeti ĩrĩa nene mũno bũrũri wa Kenya wanakorwo nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.